Kahĩĩ aĩ tugĩre Kĩmani ĩ twenda ĩ mũtongoria njamba ĩ twendane ĩ gũkũ Kĩambu itũ ĩ twenda ĩ wega twendane aĩ twendane aĩ andũ matuona moragie twe ĩ mũtahĩrie cũrũ ĩ ĩ nĩguo akĩgĩe hinya ĩ ane atongoria Kĩambu ĩ twenda ĩ kaĩ mũtarĩ ngemi ĩ aĩ ithano cia kahĩĩ twenda aĩ wega aĩ twendane aĩ andũ matuona moragie twendanĩire kũ. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Hey! Ate! Ndio huyo gavana! Ndio huyo. Hapana, sasa akina mama, asanteni sana akina mama. Mwanake ũcio nĩoke, mwanake ũka ũrũgame haha, ũka ũrũgame haha. Aba atumia rĩu, atumia nĩ thank you, thank you, thank you atumia. Aca, aca atumia, atumia thank you. Tu. Gavana wa Matangi, ta thikĩrĩriai andũ aitũ. Twaugire nĩ tutamu. Three tamu nĩ president wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Gavana wa Matangi, kondo kĩondo kĩu kĩngĩ kĩna mĩkorobia ĩrĩa waheire mĩtĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa wekaga kombeini. Wapi makofi? Na niĩ ndoiga no mũhaka njũke njokerie gavana wakwa ngatho tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ ndĩramĩrĩa rĩu tondũ andũ moigaga ndĩciaraga. Mĩrehe kĩondo kĩu one nĩ ĩciaraga. Kĩondo kĩu kĩrehwo one nĩ ĩciaraga. Kĩrehwo na rĩu mĩkorobia ĩyo gavana ũhete ũheaga bataraitha ũheaga bataraitha gavana ũheaga bataraitha ngahanda mĩkorobia ĩyo rĩu kĩndũ kĩrĩa itarĩ ndihũrĩtie ndakũrehera mĩkorobia ũhe ngiri twendi nyongerere mĩkorobia. Wapigeni akina mama makofi mazuri wakati wanatoka kwenye jukwaa. Haya. Haya, halo. Halo. Atĩ gavana aheanaga mĩkorobia na nĩ eka atĩa? Nĩ atugwo nĩguo. Aheanaga mbembe na nĩ areherwo cũrũ wake wa mũkio nĩguo. Nĩ aheanaga tũcui gavana. Rĩu rĩ mwanake ũcio auga atĩ waheire mũtumia wake tũcui mũthenya ũrĩa ũngĩ na nĩ twambĩtie kũrekia arehe matumbĩ merĩ ma mbere marĩa ma kũrekio. Thank you so much, Your Excellency. Gavana ako sawa, hayuko sawa? Gavana wetu ni nani? Tunasema ni tu. Kazi ndo hiyo, roho ndo hiyo. Karibu sana Your Excellency, karibu sana Your Excellency ukapata kiti. Haya, huyu ndiye wa mwisho. Your Excellency aliniambia umuthi ndakomete agitunga rwimbo ruru, ndakomete agitunga rwimbo ruru ndagika ĩmwe. Etagwo Simiyu no nĩ iguaga Gĩkũyũ ndagika ĩmwe. Haya. Quarter, quarter power. Quarter, quarter power. Kazi ndo hiyo. Roho ndo hiyo. Iko kwa kweli ndio jamani. Wapi shangwe na vigelegele kwake? Haya, mpe makofi, piga makofi. Piga makofi, ndio hiyo, gavana amepanda juu. Kazi ndo hiyo. Kama ti hapo tiche, kama si hapo tiche, sema moja. Eh. Haleluya! Kipawa iko ndani. Hata wakati tulikuwa State House nilitamani nipenye. Nifike pale nitoe wimbo niambie Ruto sisi tuko hapa. Lakini si nimefika hapa. Hapa na tunakupenda. Mimi ni Simiyu, nimezaliwa Bungoma. Lakini gavana wangu ni Wamatangi. Haleluya! Mimi ni mtu wa huko. Na naomba Mungu hii maneno nafanya zinaweza panda kashamba. Ah. Naomba nikae huko. Ah. Wapi makofi ya Simiyu? Kazi ndo hiyo, roho ndo hiyo, tuweze kuketi. Unajua, karibu nishangae anasema nini, lakini nimerudi nikaelewa. Alikuwa anasema kazi na pota pota. Sasa kumbe lakini tayari amejitambulisha, amesema yeye ni Simiyu kutoka na gavana wake ni nani? Your Excellency, nilikuwa nawaambia majina yako, lakini leo ameniongeza ingine. Your Excellency, kule juu wanakuitanga His Excellency EGH, eh? HSE ECD, Daktari Gavana Kimani Wamatangi. Hadi kwa sababu kila mahali wameenda ECD, kila mahali wameenda ECD. Sasa sijui ya bodaboda wataiweka wapi, kwa sababu leo kabisa kabisa umekuja kubadilisha maisha yetu. Your Excellency, tulisikiza ule wimbo ambao unasema watu wa bodaboda, utatutoa kwenye pikipiki, utupeleke kwa Tuvits, ututoe kwa Tuvits, utupeleke kwa Range Rover. As of the many of a similar opinion say aye. As of the similar opinion say aye. As of the contrary opinion say nay. Your Excellency, hakuna nay. Wewe ni two term with no much remarks, Your Excellency. Allow me to invite the Chief Officer Cooperative, Bwana Ndegwa, akaweza kutuintroduce kwa wale viongozi wengine ambao wako hapa. Tumkaribishe, tumkaribishe Bwana Ndegwa. Karibu sana Bwana Ndegwa. Boda Boda power. Boda Boda power. Your Excellency, karibu hapa Githunguri na tumefurahi kukuona, Your Excellency. Simiyu, Simiyu amesema wapi? Pota, pota, ako wapi? Simiyu ni Charlie. Your Excellency, our Governor, Dr. Kimani Wamatangi, our Speaker of the County Assembly, Deputy Speaker wetu, other leaders of the County Assembly, our MCAs, national government represented by our officers from the national government, officer wetu wale wako hapa, invited guests, leaders wa viongozi wa county wa bodaboda. Hamjambo tena, hamjambo tena. Mi naitwa Ndegwa, nawakaribisha hapa, nasimamia idara ya cooperatives, ushirika, na tumefurahi kwa nyinyi kuja leo. Your Excellency, allow me to introduce wale wako hapa. Kuna waziri wetu wa agriculture ako hapo, atakuja. Kuna directors Jane, Janet, Janet, sorry, Janet, huyo ndiye anasimamia cooperatives. Kuna Grace, ofisi ya governor Grace, simama. Power. Mama Power, kuna Diba, rafiki yangu Diba, salimia watu. Naona Dante hapo anajificha. Dante, salimia watu, hata wewe ujulikane. Eh, Huku Director Communication, Director wetu wa Communication, Eric Wainaina, karibu sana. Our MM John Gili, Your Excellency, na timu yake yote ya municipal ya Githunguri, msimame. Asante, asante. Oh, Your Excellency wametusaidia kuorganize throughout the week, kuorganize hii function ya leo, na tunashukuru sana sana. Pia enforcement officers wetu, tuko na technical team yetu na engineers wako pale nyuma, our engineers. Thank you. Thank you. Tuko na Steve Kenywa kutoka driving school, Petani Driving School, na tuna team, Your Excellency, ambao wanatusaidia pia kueducation kusomesha watu wetu wa bodaboda, Your Excellency, wanaitwa TISA, the Institute for Social Accountability. Wapi Winnie na timu yake? Winnie? Winnie, Winnie walikuwa hapa na wako. I think they are doing something else. Your Excellency, allow me to introduce chairman wetu wa County Boda Boda Association, Bwana Kariuki, Lawrence Kariuki, Lawrence Kariuki. Na chairman wetu 1 Kiambu County. Kuna Henry Muhonyo. Chairman wa Githunguri Ward, na chairman wa Ikino Peter Kamau. Peter, thank you. Kuna Peter Kongo kutoka Githega, Peter. Na kuna Daniel Mohia Komothai. Aliniambia anaendaga church ya PCA, nita confirm next week. Yeah, Your Excellency, also we want to thank our area NCAs, Ruth, Cedric, Wanyoto, Muhenja na Madam Kagere, kwa vile wametusaidia kufanya hii sherehe ya leo. Pia tulikuja hapa hii gardens ya watu wanaitwa Palm House, na tuko na timu ya Alan na timu yake, they receive our appreciation. Your Excellency, allow me now to invite leadership ya sub-county Githunguri. Enoch, kuja hapa we introduce team yako. Chairman wa ward, kujeni. Boda boda power. Boda boda power. Boda na nitailinda. Asante Chief. Niko na timu yangu hapa, executive team. Jamaa nisipowaita hapa mbele wataninyonga. Na kila mtu anajua kuongea. Boda boda power. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Gavana wetu wa Matagi. Haya, asante sana. Muheja wetu. Yes. Itabidi niseme hayo. Na mimi majina yangu ni Henry Muhunyo, na nafurahia sana kufika hapa na kupata hii nafasi ya kukutana na gavana wetu wa Kiambu. Huwa tunamuonea mbali, lakini asante sana gavana wetu kwa kukuja Githunguri, na kwa niaba ya wana Githunguri wote tunashukuru sababu ya kutufikiria hii mambo yetu ya kazi na boda. Venye Simiyu amesema ni kweli, hakuna gavana mwingine. Magavana wote wametoka, lakini hakuna gavana mwingine ambaye kumbuka Githunguri isipokuwa gavana wetu wa, tumpigie makofi. Shangwe na nderemo. Asante sana. Boda boda power. Boda boda power. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Jina langu naitwa Meto Wananijua hivyo watu wengi, si ndio? Sasa kitu ya kwanza ni kushukuru Mungu juu kwanza ndiye ametujali kutuleta hapa. Hiyo ingine ni kushukuru watu wote wamekuja hapa na gavana wetu pia, asanti sana. Hata huko kwa Bothai kuna watu kuna maavocado, nguruwe, ni kuku, vitu mingi na ni fertilizer na ni asanti sana.